Hi guys, we are the Moiros, and we always say it's by the grace, by the grace, and we always say marriage is work, and marriage works. Thank you so much. We are at Wirorera. Okure gwothe ngikorwo ri ni wega muno ni tondu ore koretwe hamwe na ithu. We don't take it for granted, okay? And then yeah, we galete we mwega hauri ni Christmas. We are in almost Christmas season. Yeah. We are actually in Christmas season. I think Christmas. Oh, we're going to go to Jingle Bells. There is Nami. We're going to go to tour there. Anyway, come on. Thank you so much. We have now. Kuro do ravi hari the new YouTube ito ya the Moiros. Make sure you go there. You subscribe. You like. You comment. Let us know how what you feel about our show. The ke all ye kiuri kiri ayo the kuro we na kio. On a comment you the be it negative, be it positive. We actually take it on our side. We'll take it positively. Yes. Kanate ya. Nanewe gamuno nyabe gushokiria nyabe jokiria. Our main and our gold sponsor we told Damawa Mobile Spares. Yes. Our main sponsor, Damawa Mobile Spares, we're wao, medagia wholesale na retail, ibe sio the spare parts you the siadimu, na nabasi on kurogi sio na ha ha. Wow. How are you? I'm fine. Unaka vizuri? Yeah, I'm fine. Derezo ke gracia ya keri. Na mudu yetu na kiomuthiri. Nye gukorwa gitwira atiriri. Kana mudu no akirio ni mutumia wake muno. Ai gwa kangi mura ciri ria gaka? Ria keri. Ria keri. Ah ya. Ni mudu ndio na maudu tibon. Na tutego te mada maito dera tudi de ni wa dera titu ya muthenya wa muthe. Na muthenya wa muthe turi arathime muno tondu twira mugeni wa fata muno. Mugeni uteithetie ruri ruito, mugeni uteithetie andu aitu. Na mugeni utwi nake niwe wa ndeithiririo na nie. Hidira dakora ho giraciria kiritu gaka maundu ine mothe makinya mothe ni wa torani ya mwenani. And right now, welcome to the Moiros. Nalefani bito, by the way. Sana, sana. Yes. Thank you very much. Karibu sana. Na kai wa kenete niko korone da ni dona Moiros. Yes. Na gore to ge Moirorera. Thank you. Thank you so much. Ani muruta wera mwega muno. Thank you. Todo inyo muruga magana kihiko kiria kirugamite. Na mugaka kiria kirendaga gutira. Yes. Mugaka gicokaniriria. Na ni thengio mwono kone host. Karibu sana. Ni tondu hindi iria tugucemania twarĩrĩrie kĩndũ kĩega. Onake Ngai akoragwo in our presence. That is it. Njoke ngũcokerie ngatho. Yes. Ni tondu ndwanjonorire. Warĩkia kwaria mũhera. Ni wona yoka irĩtu gatarĩ rũhara. Ehe. Nawe ũgatũrie gatarĩ rũhara. Yes. Na ndakĩrora ngatha ĩno ya mũtumia ũrĩa kĩagĩrĩire. Ndĩmũra. Nĩ nyara. Na nĩ akĩagĩ gũtungata. Mũno. Tondũ rĩrĩa twĩrĩgainia ngandũ ahuanaga ũguo. No kyogera na wagikora gukuguka mundu ke na ngicoka da gikora nginya ni mwatu ikire kindu kimwe eh ni mwahotire gugiciaririra ruriri ni wone go to mutumira mukaruta wira ucio tondu riu ni kuingira. That is it. Kirathi mukiario ciari ukirie ngara na kamwe na ni ugajitie riu ni jaje rafari riu ndukare ke ya kumuke ndukare ke ya kwenda uta koi gothe urire yeni na kimundu he na akirie na kio riu thako yu wina wa mbuire niguo ukuheo twana tuthaka riu ndukimenya wake tukanirio tuhi na tuiretu njohi iria twatwarire kuri ya riu kareherwo maita meri kana matatu ndi murari riu ndi murari jira thuri gutire munyaka munene ta kugia twana tuingi kirikanirwo gitwira mundu wi ciana nyingi ni ta migwi I moko-ini ma njamba thiini wa thaburi ati tondu we ndungihotwo mbara na mbara iria nene muno muno thiini wa kahinda-ini gaka turi thino ni murimu na cira agikorwo ni warwara wina ciana nyingi cikunyitana ihonie murimu ucio tondu gutiri kire mathahu agikorwo wina cira ni urenda ucagurwo utuike niwe ugutongoria ni wina ciana nyingi koguo niwe ugwika atia ni ugwota wambu ici arokerie ngara na kamwe gä a twana tå ingä mwana witå njohire twatwarithio yaku tu no gå kwä ka rä a woya tå irä tu tå na kana tå tano rä u koguo wä gwatä re kä rathimo kä u kä heanagwo nä ngai akahe ithe waku toguo kana ithe wa jimi nao magoka makamå he å horo wa må ciä gä kä ro kä a må ciä kä thiaga gä gä tiganagä rwo ngai atigäire maithe maitå nao maithe maitå makahe ciana ciao na inyuĩ he hĩndĩ ĩgakinya må rathimä re ciana cianyu må matigä re nao mathi matheremete nao mathi matiganä ire å ngä kaa nenda ka empire kega å gwanjagå kanacha rä u kahinda-inä gaka må gä cokagä rie ngai ngatho
Wanganga kana Tom na ni muthuri murata muno na Tom turenda kumenya atiriri kwe ndingi mino meiko ini thaici kwe andu ingi muno marathie magekora ati tondu tuge twindugo na wabui ni twathie ugo twagia kana twirana tondu we kuriha nyumba na ni kuriha nyumba ri tutinyite nyumba ino tuikarage nyumba imwe na ni cheap ko turenda kwamba kumenya atiriri muciri muciri ni ki na nu wakaga muciri kumania na hau tuthi tuthondekete u no tuikaga mucii ndi ni tondu wake kirathimo kia mucii kiumagwo mucii ndakwira mundu aheana akiria na kio mucii uyu wanyu kana mucii wothe ukiambwo wambagwo ni andu eri aria meritwo ni ugatiga nyukwa na thoguo na uria ungiatige nyina na ithe mugacemania handu hamwe mwake mucii mucii ti nyumba muthungu amitaga home and house mugikuyu akamita mucii na nyumba mucii ni kirathimo kia mutumia nyumba ni kirathimo kia muthuri muthuri akegikaro kiria gigutuika mucii riu kiu nikio kihumo kia mucii koguo hatiri hindi mucii ungiuka hatari andu ari hindi iria wi wiki wi mwanake ri ndukaigage ati ndathie mucii ona kabo kaga ni dainuka jikaraga ni mwe ya ti mucie mucie kwe mundu ngi na ni ho muthuri oragio ni utwite matathegi mucie wa kwe na thito na ni ho gikwe wokaga thini e woturo wake ni ari na nyumba yeta guthingira yo ucio yo ari ya muthuri ne ni taingiragwo ni mundu o na taingiragwo ni mundu o na ni hari nyumba yeta go mucie ni kwa mutumia niyo nyumba na thiini wathingira wa muthuri ukoragwo tu na ikomero thiini wa nyumba ya muthuri ndiri uriri ikoragwo na yakoragwo na ikomero na riotero ndiari mwaki riotero ni hari ni ta mwaki no riri riotero riakoragwo na mahiga meri no wingira thiini wa nyumba ya mutumia ri ni yari no riri na ni yari na mwaki ucio ni gutiganu wa nyumba na mucii kuma mucii ukoragwo riu we wike mwana tiga kuga we no riri we nduri riri acha we wi na ikomero yo yere ki ha we ni yere ki ha mucii uriri wa mucii ni uri kirathi riu ukigitonya nyumba ya mugikuyu nyambe guthomithia hani ni uhoro wa nyumba ya mugikuyu nigetha uone picture ya mucii yes yaingirwo waingira muromo-ini muromo ni haria uikagirira ithiagwo na mwena wa urio nyumba ya mutumia koguo mundu ni njugaga mugikuyu mugi aki design nyumba yake aka designaga uria akiingira hari gia na reason ya kumutwara mwena wa urio na mwena wa urio waingira kiria kikia mbere watonya hau thiini wa nyumba ya mutumia kiria ki mbere giakoragwo gigicegwo na gicegwo kiigagwo ngoima ngoima ni mburi cia magongona na igongona riria rikagwo ni ngoima kiria gitumaga ciitwo ngoima ni tondu wa mwihitwo wathie wamiruta ta riu ungithinjira kahii gaka gaku uthie uthinje ngoima tondu riu gaka ndungigathinjira anything ugathinjira ngoima ni ndurume mehakure ni kuga haha ndikoima ingikanoima haha uyu mwana irathimo ici ndamurathima nacio ndikoima ho na itikoima ho nikio yetwo ngoima ni mwihitwa muriku muno na nikio ciakoragwo nyumba ya mutumia wa mbere wa muthuri nyumba ya wabui kiambi kiogotho ati kiria gi thiini wa nyumba iyo riu nyumba ino yaku wabui gutiri undu ungithaka naguo tondu ni igitwo indo cia magongona waima hau nyumba iyo kiria kiriganitie waima gicego kiria kiriganitie na gicego ni kiriri ha handu wandiga gicego ni kiugo kia mburi kia ngoima mburi kuria ikoragwo special ngoima special gicego ti nyumba ya mburi
Nigeshe ni wa nyumba. Leo tunaenda kugotoa nyumba ya tene. Ni ukuriti na nyumba yako. Okay. Ni kwa kikoga kwa shuna gorokomo kimeni amenye. Tikuga necessary ati hiyo ile. Thiniye. Asha. No nyumba ya mugikuyo ya mutumia wa tene ri. Mucie wa mutumia ni wakoragwo na kishe guthini kiga gukoi macia magongona. Okay. No nyita. Leo kuma hau goima ini cio cia mago yari gaya ni. Otorio gaya nagia nyumba yaku he bedroom. We na kitchen, we na sitting room. We ugothiete omigaite. Ona ya mutumia wa temeli no ya gaitu. Ona ya githiururi. Ai mahau he gicego ugathie he he kiriri. Kiriri ya koma gaitu. Ai jetu nirio ona riari eh inguri kirore jetu. Ne homa de kagira makaliga dore mageka tondu mekiriri nikio kiao ndocio kama kenagia muno hede ya maikarite hau tondu mekuri the right place ya magiri haule ga mahaya na gira mahai fire ndocio de mothe na hau ndu maturaga marakaragia nyina akiruga na nikio rikorita guimurikiro ya mutumia ati ndaga ngurikite nikio na gutiri mutumio ruga githeka Maruga mangure kita tiga apa itu na YouTube ya kita ruga lagi dekat. Aiyah, baik itu bangboi. Eh, ni tuan ya lagi tu tuan media. Kuman ya nak hau kiri ini kiri kiri tu kiri dulu ya tu orang ini kiri tuan ya koma nak aje itu. Kuman ya nak hau ni, bukan di vegi vegi ni vito. Ni hari yang moge koyo aiga ga idosia ke idosia ke walu. Bukan idosia dah ruga bawa musuh musuh siapa boleh. Storehouse. Yes, storehouse. Ndi tarere tagwa pantry. Pantry. Ora ndikire ta igwa na thini wa nyumba ya mwana ke gutire indo ta icio. Kumania na thegi ugathie uriri. Hare ndikire ri. Ni ndu twathi uriri. Uriri uretwo uriri tondu ni murongoririe ruriri. Ni murongoririe isiariro duokire hau by mistake why aniro ne nyina wa mutumia uyu ati handu umakirire oke uriri oimagike kiandu ingi waya wa mundu uriku umwe uthie naguo ko muthuri guo uthie uciare ruriri nikio onire maitu wanyu akuhe uriri nikio muitu hinde yo hiki aheagwo uriri aheagwo uriri ini to ni makirire acha tikuigatwa kwa Kuruwele ndio siare ruriri uturugamirire ku utwike ambassador wira waku munene guko abuine guciara ono kirugaga ri bina birongi na nikio wonaga thini ro wa muzie we norere niguo waigongona na ni wa mutumia mundu ngikomaga uriri ucio ni muthuri wa muzio sio muzio sio only Nemu yako maaki, na niuri migiro. Ati uriri ucio ungihaisha mundu ungi. Tiga kana, karia gata siari. Gatari karaneneha. Gatari karaneneha. Gatari karaneneha hanini uguo ri. Nikehera giyo. Gihari na igogona ria ugikuyu, ria rutaka kana kau. Gihera kwa gucokio ihuine. Nigacokagio ihuine, nigetha keherio riri. Tone kaji ya kumenya tuundu turia tuthiya na mbere. Wanyita. Kumu thingi wa nyumba yo gutu na mbere. Kaji ya kunyita wa. Enda ucheze. Heuru kana amenya. Na utire mata utida we kaingata. Keheria na igongo no kone kahiri. Nigacoki ihuine gathie thingira. Uria kuihiire iki. Oko ne kaire tu ri. Nigathiga gokokerwo ni iretu ari. Utarathi na mbere ri. He mundu wa tuhetero gano agatwira kana akene kamuthumburire muno. Tondu kana gaka ni karathi gwaka menya maundu na ndo aya matirutaga wira mathaa mamwe ugakora ringi umwe ni nurse no yo ngiri arutaga wira muthenya riu nona mathaa matire riu hindi ria makora na muciri kana gaka ni karathi gwaka kana kakarenda guthukia magongona riu akanyitaga agaita mucereni atigakira konga konga ni ongathitie kiwe mwe ri Ucio ni ugi. Ye tondu riu ri tigongona riri ya niri andu aya. Nitiendaga interference. Na niho ingienda gukwira wambui mutumia mugikuyu ni akoragwo e muohe na migiro. Ungienda kunina mucio ucio
na nikio ndakwira mucito uria wina wina mburi na ndu na ndu na irire na ki uririo cio ngenda kunina mucicio ni uhaise mudungi wewe uhithanetie ona uririo cio kugo kuria guthe uri thiyaga uthiyana iguri riri to iga kana gaka tondu andu aingiru na nyumba cia Nairobi ni cia kudende ri muthuri uyu metereraga kome makaiga kando ri uyu ri na mekiga ngora ri uringi ni hari maiti acha gatire na mugiro ukangegea batane gokire gatire bila ni gokire ni na ni gokire akega ri ikugo gemiria muya muya na kabuki kuga Akoya to indo riu iri iria nyumu gaturi cikombe riu ni ta ikombe no rithi no gaturi ni gakombe kanini gethe inye wa nyumba iyo ni store kene gine to igana ni dogo ni pantry ini ro ni store ini ta ikombe ni ri na indo iria nyumu cingeikara ingiguthukiria ki ini ugatuma mundu rihu gutuma mundu rihu ni kuga ukamuhe kanyumu angithie akiriaga na njira kana kate yakinya gwake ni kuoneka ima musie kwa mundu aga tumuri uyu ni mutumia turari uhoro wa mundu ugithondekaga musie tia mundu okagoko okamumagaria wa muheto mai ni ugukorwo ni mawe mutumia wa jimi no ni uredu urugameta mutumia wa jimi mutumia ngatha tu hamu ugakora kuona kanyamu unge tuma mundu rigu nikio twathia nginya gwa susu angi okono na ikana ni ukuhirigo egukuhe marigo na ni maigua wa mono ngeigu na ono muthi uyu ri ungithie kwa kwa shoshu ucio akuringiriria gya kuria ndukanage kuria ni ukumuhat tondu ucio ni mutugo wake wendete ki nita guitu ngi uka mai matha ndungiumotarite kana utanyute mai ona soso aka jimu tha ici ri gutiri kwaga irigo musi yes litemago ona dramenya no woka no gutingiaga naru ona ringiru ha ona ru andu ni wagire guka ni tugwitwo tugire irigure eni muthukirwo nikio kwari gaturi kuma gaturi ni nyumba imwetu ni ari hebe zeta mu kweru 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 na kuo guikaraga mburi Oh nyoboy no. Eh buri si buri ile si soka ga ikahingurirwo igathie iria riu ndukanu hethenge ndurume eturi buri ile ile si abere ne goima si mo ora ise une buri ile si ale hago na kwatu akuracio ri ni si si ingira go kingira yo kweru ngu gu kinyumba kya mutumia no ono ya gikithene gya githiru ya kago gatagati wa muci giga tagate wa waitura ni gi compound ya muthuri agaka muci wake hau tagate riu kweru yani nyumba yari ya bata muno na hidiria wakinya ihe ni siguthie kuinyina ihe nini twito tunine twathia gucerera nyina ni twitikagirio kuingia nyumba ya nyina twikaraga muno mwine wa kweru na tukerwo twikare turorete na nja tutikarore kweru Tora kwa muti kana kwero thini ni mukuona mukawa kwero. Mwa mukawa kwero. Aija. Ni tondu matingitikirio matiendagwo mone kwero ria kuhana. Tondu kwero ni riciariro ya mutumia. Ni ho mutumia arutagira igongona. Hindi ria arenda kuheo kana thia gake kwero. Bible nayo yoke gitwira Jesu aciarirwo. Lazima muharate ini. Kwa nyama. Kwa ng'ombe na mburi. Hindi rake na tukarirate. Mutumia mugikuna ke ciaragira kweru agathie hau akaruta igongona riake na warekia kweru no kuma mundu imagana nja riu nyumba ewe thiagwo na guoko kuo rio na hitha muthungu okire Kenya aingira bururi-ini wa mugikuyu ni athire kiona mundu uyu ni mugi muno na aingiraga tundu twake tukagirira aingiraga nyumba yake maundu make matihitanaga na riria athiria agicokera akiuga aithira ingiraga ugwo kuguo guoko gugwita right hand
tondu kugerwa this is the right this is the right way na nikio ru ona wa muona ni mugi amenya mugi kweka maundu maria right maundu maria mega riu hindire uguthondeka mucie waku ukamenyaga as much as neto igirita theini wa era ya modern ya modern civilization civilization ino tondu ritu ti shoka ko iganyo tutigeiga buri nyumba ugaikara ukimenyaga goimaci daheo deru cia muhitwa ni indo cia muthuri wakwa iria cia bata urire wairitu akwa ni njagiriru ni kugitagira na rumu yao ruko gurerwo ciare ugie na iretu iki na rumu yao it's out of bounds kugutigirago Muthuri ndatonyaga rumu ya ithetu na nyina atonyaga kuga akinegenaga ona gwikwega nigetha ona kindu akorwo ni hariirie kunege eri ndu tayari praktiko e tayari aroka negenete tu no ucoke ukerwo ugie na thegi ugie na handu na thiini wa thegi niriritaga nawe na muthuri waku muthuri ũyũ nĩ handũ angĩũka tũthiĩ kũgĩa na mĩario twatua kwaria twambe tũmũrore tũmũria nĩ ũtuĩte mata thegi arigwo nĩ ũrĩa twamũria tũtikwarie ho tũcione rũkomo tuge ũũ ti wa kwaria ndeto iria tũrenda kwaria matingĩnyitwo nĩ mũndũ ũtaingĩrĩte thĩiniĩ witũ na nĩho wonaga nĩ harĩ gatagatĩ mũthuri nĩ akinyaga handũ akerwo arute mbũri cia kĩama tondũ ndeto nĩ ciaritaritũha ciĩna weight itingĩnyitwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩu nawe hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũciĩ gwaku wa mũtumia nyũmba ĩno tũraria ũhoro ya mũtumia rĩ ndĩngĩhotwo nĩ mũirĩtu tondũ nayo ĩna weight no igwo kĩrĩa ĩkuanĩtie wambũi no igwo nyũmba ĩno ĩkuanĩtie indo ĩrathiĩ ĩgayanĩtio na nĩyo nĩyo special gift ĩkoragwo ĩhetwo mũtumia na gift ĩyo ndĩngĩheo mũndũ ũngĩ tiga mũtumia na nĩkĩo ũiguaga mũthuri akĩrwo ahana nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara tondũ mũthuri ahana nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara tondũ mũthuri angĩtigĩrwo gũkũ ona gũtingĩtwo mũciĩ kĩũria gitũ kiuma mũciĩ ũthondekagwo mũciĩ nĩ wa mũtumia nĩkĩo ũharĩirio nyũmba ĩyo na nĩkĩo ĩna maũndũ mau mothe na rĩu current generation ĩrĩa tũrĩ rĩ nĩtuona nomea ta rĩu ndikũmenyaga maũndũ mamwe ũgakora andũ ta atumia nĩtwageririe kwĩganania na athuri tũkauga what a woman can do better ũgakora angĩkorwo ye nĩ arenda gũthiĩ wĩra agoka thaa ithano na niĩ no thiĩ wĩra na njũke thaa icio rĩu ũgakora rĩmwe mĩciĩ nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũraga rĩu tũngĩteithia atĩa mũtumia ta ũcio rĩu ũcio tũgũteithia mũtumia na gũteithia mũthuri na mũciĩ wakagwo nĩ andũ erĩ kũrĩa twaria na tuonania mũthuri kũrĩa aikaraga na nĩ ka small area gatarĩ na maũndũ maingĩ tondũ nĩguo karĩ ona ikomero na rĩotero na handũ na kũiga ha gũkoma mbũri harĩa ihĩ ikomaga mũthuri akaima akoimagara rĩu mũndũ ũcio ũmenye ndarĩ na responsibility nyingĩ na thĩiniĩ wa nyũmba yake nĩ ĩrĩ mwatũ ũrĩa ũkaga ũkaigũithio nĩ mũtumia mũthuri ũyũ ona angĩthiĩ ũketha ithatũ rĩ egũkora irio ĩwĩ mũtumia wathiĩ woka thaa ithatũ na nuthu mũthuri ũyũ waku ekũrĩa kĩ tigai kwĩiganania na athuri responsibility cia kĩndũ gĩtagwo mũci itiganaine witi ya mũciĩ yothe ĩkomeire mũtumia ũmbinĩ wa thĩ ũngĩrora ũmbinĩ wa hĩndĩ ya gĩkũyũ na ũmbinĩ wa hĩndĩ ya adamu ngai ombĩte mũndũ akĩmũrekia gĩthaka arekirie mũthuri ũyũ gĩthaka na nyamũ na mĩtĩ na akĩra mũthuri gĩkũyũ erirwo ũhe mĩtĩ ĩno yothe marĩtwa ũmũthĩ ũyũ nĩgetha ũmenye gĩkũyũ aikaraga harĩa arutirwo nĩ ngai kĩrĩma-inĩ atwarwo nĩ ngai harĩa hũgũrũrũ-inĩ atigirwo rungu rwa mũtĩ wĩtagwo mũkũyũ akĩrwo ũikarage ha hau mũkũyũ-inĩ nĩgetha ũmenye kana nĩ wega kwĩiganania na mũthuri
ero ikarage mukuyoine akirone ngai nayo meteno ege yothe ni thina mihe maritwo niwe ukumihe maritwo jimi ge kuya ugwetere muti umwe ta gwetera muti umwe ofari ta gweto munyo mai ta gweto mukideu gweto ge mudere dune muti mudere dune muti mugumo mutarakwa mitiyo yothe ramigweta mu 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 duri ugretwa rege ungigweta ritari na mu ni amuti alla tondå nä ho erirwo nä ngai wä må thuri nä ciugo ciakä rwo kanuinä gaku mu na må tä å wä tagwo må kå yå na we wä tagwo må ndå å nyita ti må thuri nä må ndå nä må ndå we wä tagwo må må ndå na ngai akiumagara ciugo icio ciatigirwo kanuinä ga gä kå yå akĩanjia kå he mä tä marä two agä kä mä he na nä kä o marä two mothe ma mä tä gå tirä å ngä å ngä gweta å tarä na mo ya gä kå yå må tä wothe na naguo wä tagwo må tä rä u rä må ndå å yå nä må mbe nä ngai oke ahe indo ciothe marä two narä kä å guo nä acokire kwä ngai akä må ria atä rä rä ngai to nä wanyå mbire no kä ndigä ra mä tä no kä ndigä ra nyamå iria ciothe cigå kå rä na tondå wandigire niä ndithendie ongagärä rä ka no nyamå ici ndä ronyonagwo ikä ingä ha ikä ingä ha mä tä no ä gå ithagia mbegå ingä igakå ra ä keyongerera nyoni ici watigire gå kå ici watigire wanjä ra ciä tagwo nyoni nä cio cithiaga ikaruta mbegå haha igathiä igate kå ndå ä kamera kaniä ngamä ra atä a akä rwo nä ngai nä å kwenda må teithia iguo rä two må teithia no må nä gå kå he kä må teithia na å kwenda atari atä a agä kiuga rä u rä wa mbere niä ndikwenda må ndå wä na hinya kå ngä rahå rage niä ndikwenda må ndå rä hå ra na ndikwenda må ndå rä njathaga ngwenda må ndå ndä rä atha o ta å rä a guo atha mä ini å ngä rora må tumia å rä a akoragwo ombä two nä kå ringana na wendi wa må thuri nginya ciåga cia mwä rä gå thakara kuororoa nä guo må thuri angä endire må tumia ahane athire akä heana kä rä a gä o rä a kwenda nä kä wonaga må tumia nä we må thaka nake må thuri nä we umagara gå thiä gå caria må tumia må tumia å thiaga gå caria må thuri athiaga kuona kä må ndå oro å guo akinyä te må co athiaga kuona nä må thuri å thiaga gwä ka atä a tondå å cio nä kä rä ko gä ake na ngai atä nä niä ndä thiaga gå caria thiä ngathiä ngeyonera kä ndå gä kä twä ranire na ngai kä ega na hä ndä ä rä a jimmy oro rä rä akä ona wa mbå i wä rä two wone å coke å coke kwä maithe manyu wä ke å rä a ndamerire mwä kage kuma o tene nä getha wä two må tumia rä no nginya å racä rio anyita no nginya å thiä å racä rio na ti nguoe ngå tware gwakwa nyambe ngå hå ra ta må bira wa tene thi yå ngä tå rä ka nä ndigå gå te njuge må bira å ndikå wenda ä tikä irä tå marateo nä gwä tä kä ra kuo yå å guo koguo å mbi wa må tumia nä ya må thuri na ngai na nä å rä watho nä harä mä giro atä ndå kanoe må irä tu å yå wä igä re gwaku å tambä te gwä ka å no no na å no nä kuga atä a wambe å thiä wä re baba wanyu nä wonete kairä tu baba wanyu athioe kä ndå gä tagwo njohi ya njå rio tå rarä ria må gä kå yå athiä twarä re ithe wa kairä tu kau wonete athiä kere gå kå gwaku rä nä nyonete kabå ri ka magå rå merä gå tirä hä ndä må ndå athiaga kuga nä nyonete kairä tu må thuri må gä igaga nä nyonete kabå ri ka magå rå merä na nä ko ndä renda gathiä gwitå gakanjiare kä rä a gä tå maga rå racio rå rä hio rå gå rwo na mbå ri tondå ona aku ona wendete baba wanyu atä a wakuo nä njini å kanjia na må irå å kanjia na ithe na no iguo nä åreka atä a nä å raciara koguo hä ndä ä rä må irä tu ararutwo na hau
kira buka na akarutwo kanithaini kana akarutwo jiraini na matinathi gukumuraciria acoka thie kuria aciara ithe wa mwana kyo yuramukuire hena dictation ya dictator gutuana guciara mwana atari wao muthuri wothe wina mutumia nyumba yake na daracetie akamenyaga ucio ti mutumia wake haija ni guikarani kou ni guikarania kau ni kairitu ucio ni mwana wene uigite gwaku tiga kiakuya kuramuhere ini na nikio hindi ri ugathie kumuraciria ri ni ukamba kuriha ni ukamba kuriha kindu twitaga kuigu no haria wa murutire ri ni ukairiga hena rugiri wa irigurire ni ukairiga na mburi na kenya kia njoi na hera tuikaga mburi he mburi yunitwo kuguru mburi yunitwo kuguru ri ni ta hindi iria wi mwanake ni wathie kuria mukiuna ngu ni wona kairitu gakuete murigo wa ngu wa koima thutha ithe tutiga kairitu gaka kombetwo na wendi witu ngagukenia wakera reke murigo uyu ngukuithie wa uiga the warega ugacokia ngongo wakera gucokerio ha oina buria na kogo ai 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 kogo riu akiunare matuko magethianga ratua matana mwena rigute nguo ni rikihithikaga ntigithika rigu no athuri maigaga ngania wa kaire tugakorio no gakoiga ugagitumano tabi ucio ero ni aroinire mburi to kuguru ogwo tu na cira wa kaire tu kena ihu no cira bu kinya muthenya uri akana gagaciaro niguo agetwo orio ni ukumuhikia ni ngumuhikia ogake mugumuga gethie na mbere no thoni uhoro ucio cira cio wakinya hau ni ukumuhikia ni ndire tayari di kumuhikia no gwa kaharo yo akire hai ke uri ga hane buri gana kana buri 50 na mwiretu agacoka gwa baba wao na gutire ndu tocio ngihanika ati baba wa mwanake akorwo kana ki mwiretu agathiaga akarerera mwana mucie na mwana wakora na kindu uri a mwanake uyu aso asihithagia ati kana riu ri ni utureta deadbeat niyo deadbeat ya baby daddies na kahinda-ini gakumenya ni kahinda tuhereire magongona maitu riu kuguo maundu mau no nginya monekane turia tuko kiuria kirio kunjuritie mbere uria tuguthiete na uhoro wa mucii kuria mucii kiumagari na ndagikwira we wi maitho ma mundu rume nikio agucagurire na agigucaria na agikuhikia ni ho tugurire tondu niho mwanake uyu waciarwo ni jimi imutira na kahii murarera kahiga kugega guko karungite na marungo ona kugaga twika deadbeat na keithe ri eithe wa kahiga aka no ginya nake atuike muthuri murungiriru nigetha muriu ndakagae mawaganu make ciana ikinyagirio mawaganu ma maithe mao kogwo ore affectaga ni uriri ndu jimi agitwika wira wake akimagara oguo tondu ena akari kega kugura ona kaire tukamya katwendi no hondi ti agakuwa akona kangike ga college ti agakuwa kindu kiu akoragwa akigaitheria muriu tondu ciana icio roya ri ni cia ni iciagirirwo kuhikio ni muriu waku riu tania miaka yakwa mwari wakwa ena miaka 22 riu ni tuirĩtu twa miaka 2019 22 23 24 up to 25 ingiuga ni nguhutia ni ngwabeti kĩhiko kĩa mwari wakwa tondu wahikia ciana iria ndanjia kuruta magongona ma waganu na ciana iria ciana ciakwa ciagĩrĩirwo ni kũhikia ni ngwabeti kĩhiko kĩa my daughter riu ndangĩhika tondu egũkinyithĩrio mawaganu makwa nake akwanjia gũthiĩ na thuri
Yes, na my son, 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 my son
Ona daudi re ekori ekiria cuthiriria bafu yene ri ona kire onire ri ni dayukire nake gya kana daudi ne ahutirio ni kana ga kire atya ni gena ngoro yake tu mudu ahutagi ukire yake ni ni juwe ji mikava mudu oke akuhure ruhi ona ka hutie kahiga manga ni ona ka hutie kahiga auti hari ngoro yake ni daudi ahutirio hari aho riu nawe muthuri uyu ri na miaka yaku 63 ri na kairetu gaka waiga kaniko karia niko kwenda ri karia kangehikio ni mwana wa muthuri ungi kana ni muriu ni muruguo ri kairetu karia kangeatuika ngatha ya ruriri ri karia turamundigaga tuciarira ruriri rwito ri niko we woya wana ngari waga kundia mata makuru ri waga ikira thagu thini wako ri onawe gaku nige guciarwo onawe muruguo ni kugia kana to muhaka gaka gaku to kwaku ni mahiki airetu ureme kana karia guciarwo na airetu aciaku ina maciarire riko kana maciare mahikite no gakari hame ya maku na gausaithie yes niku mitugwe mwe wonage kirutwo iyo ya mwana ke agaciarithia muiritu agacoka gathi kwitangana na guku humanita na maitha mao kindu kiria kiega na tungihota kwaririthia iritu to nio mangihota utire mundurume mugi mbere ya muhiki utire mundurume mugi mbere ya muiritu I'm going to go to the house. Atuwele gamune kamwe kasoka gamune ona kanoga kunaga thie betu mogene mota mogene mota ara ne adi gamune adi na nino kija horo kije kwa kwa nigetha kwagire riu anduaya ni macharia kirathimo kuri aciari mahinda maria metikira ni manini ni ndiretikira kuhikania na ikugia mutumia tiga kuya kaithe tukena wige nyumba asa kerere ni woka ni wanjia guka guku mwire ni urenda na ngoro ni irenda no reke muturire wambi urege tundika kwenda rucio noke ni gukwenda for future kahinda ni gaka matireterera mera mituke mudu ukite muthondeke njuire wega ainuka isanagia gicano gicano ni getha njuire akimithondeke wega imona kio nake urenda anyina ginya kurukukira mamu wao riu mona kio cio to nowe turariria haha ri nowe turera atiriri rucio rwaku rwe na bata hari hindi nie ndamwona tawe jimi ndari kijana yes very strong then guys they mbabas wira uria ungirutanie thiki uhota niguo niä nä ndaimagäria nä ndarä maga ibuti wega må no må ndå nä amenya nä egå kå ra na rå cio tiguo må thä na må thenya å yå wahetå ka tiguo rå cio må thå ngå etagwo må thä na kä o kä heo gä tagwo atä oyaga må thenya å cio å må thä tarä kä tarä kä heo å cio nä må thå ngå nä kå menya hitho riu koguo wä woya må tumia må kå rå tondå å renda kå ruta wä ra tondå å renda å rutagä rwo wä ra å heagwo we mwanake å yå nä å rä kå ra na nä å kageria gå tengera 100 meter
uthie mitathate ugakuruma ugakuruma ugonga ukehaune kuhuma turana na muthuri murata wakwa riu tungitengerio ni ngari ri nie nawe no ngire opere ndiguo twirana Atumia ore sizio na moya o mahote ni kurema mare mire athuri angiona ni kuraga moragire mama munyira ta tuduke negeda matigwo makire indo asoka kuya akuwist nikio kwa chief hau nani guthukumiru ni hare kirumi githino na kirumi giki ni kiuru yakirirwo ni ngai nikio kirani nana kiarika ri anyu jimi ati mundu ariage githino yake yakwa e uriage thithino yaku kirumi kiu tikia mundu kiu na tikia adam kiu ne kia ngai na tikia ibrahim kiu ne kia ngai mundu uriage thithino ya yake na kuga uri thithino yaku ni urute wira ni tondu he kiugo cia ridio ha wikirwo irathi mo cia ngai itiuma guthutha ni kia kana maithori rehu re ne wayo ka kuria thithino yakwa ona kahega gaku gatingire thithino yaku Here una kirumio nako indo cia kuri cia kuirio gakahere gukarathimira gakarathimira na nega kuhe koima nega gathenja negetha muciohithani atire ndakuhe muhunda ndohe na gotuhu acha wa muhe no muhe gotuhu ni haku no kumunina tondu icio ni kwi watho ati mundu ethukumire ari ethithino yake inene kana inini riu ona kee ni magithie ni akigurirwo ngari akiringwo Subaru marehine maya ria mbere ni ihure ya thandi irorita guthure ya riko ria kere ni kwaga mwanake wonini waku ri we the wife of my youth yes ucio dangiona ri ki mwanake ria githaka ki mwanake ega ki mwanake iruta ni ithe ki mwanake endetwo ni maaka ki ciana ciana cina hinya gutiri kindu kiega ta hidiria unini waku uraciara ciana tondu ciara ciana cina hinya ciana ici tingihotwo ni mirimu na itingihotwo ni wa nene ne wathe itingiuka na wathe tondu ni unini wanyu ni mbegu cia nyina ni ni ii ni urahota gucithukumira riu ta inyui hidiria mungirutanaria kahinda gaka ni kanyu gakugia twana don't worry wambuire kegwire ona ndigwiciria wari muthaka uguo utagite kahi gaka gaku wangia kana kau ukihuingukana mwiri waku ngai agikumenya ukigia riri nikio wina riri riu koguo thiei muciare twana hindi ya unini wanyu riu hindi iria wathii na wa baba wathii na andu a miaka iyo mikuru akundio mata makuru ona ungikitia akigiguteithia muno uria kanari ugugio kana kena tondu kana gathoku ri wakigia kana waciara kana na thoguo niki na he kindu gitagwo rika rika ritiumagwo umenye muthuri wi githumo wa miaka 60 na muthuri wi mubatha wa miaka 60 na uria wi Nairobi wa miaka 60 ni arika rimwe acio mutingithie na ciana ciao koguo ni waima haha Nairobi wathiĩ mubatha wakora muthuri wa rika ria thoguo wathiĩ nake wakoma na thoguo wakoma na thoguo tuirĩtu tũu tũtiagĩrĩirwo kabica gũtuĩka twagũthiĩ na maithe mao nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ nĩegũte ũnini wake mũthuri wa riko ũnini wake ndekuona acoke agĩa ihu rĩa riko ihu rĩa riko rĩaimire hĩndĩ ya gĩkũyũ kaithĩtu gĩkũyũ nĩ ũiguaga tũkiuga mĩhĩrĩga kenda mũihũ
ciari ai marire tukenda ari kuyo na hinde ngi kuyo rathimirwo na anake tondu tuga anake ni kienyu kia ngai mwanake ni wi uhikanagia nigetha rikia kuhikania agatuika muthuri hinde ngi kuyo hairu anake makigia mici yao na niho wabuhingia ndonyite he cira we utangihota gucira cira wa muthuri na maundu make ndukana ucire tondu ni ugate gwaku Gikuyu ni acokire gwake ena mugwi umwe wa kurangira muciĩ. Mugwi wa kurangira muciĩ ni to ria riu nie ndi naguo na bina thuri angi. Atibe atikoragwo atigitie mugwi uyu wa kurangira muciĩ. Ni uria tweragwo wa baba. Ena mucia atigitie rithathi imwe. Akiciara kana kamwe getagwo warigia. Niho tugaga kenda mwiho. Gikuyu ndakumanagia gukumania ni kuga gikuyu ndataraga 10. Ndaigaga 10. Ndaigaga 20. Ndaigaga 100 ona buri ciracagio mirongo kenda na kenda mwiho riu gikuyu ndakumanagia tundendaga gutheetha indo ciake o ta uria wee ndwagiriirwo ni gutara ciana ciaku ugaga riu niĩ ta rĩu inyuĩ mũngĩtua kuga mũngĩũrio ciana cianyu ni cigana mũtikaigage atĩ ndĩna kamwe mũgaigaga ndĩna awa kana ndĩna irigithathi ndĩna irigithathi ngai nĩ arandathimire wagĩa kangĩ ũgĩe ge kahĩrĩ ukayaga rĩu ndikĩrĩ na itiema mũigua ndũratara gĩkũyũ ndataraga ciana ndĩna twana twĩrĩ ndataragwo tiguitũ tũrĩ ikũmi na one mũgĩkũyũ ndataragwo ũguo ndakũmanagia nĩkĩo igaga kenda mũihũru nĩ agĩire kairĩtu gake kamũthia agĩgeta warigia na kairĩtu gake etagwo warigia hĩndĩ ĩrĩa mathiaga maũndũ mothe mathiaga na ngerekano hĩndĩ ĩrĩa mathiaga mathiĩ magacoka hwainĩ makaimagara magĩthi mathĩro magacoka mathaa ma hwainĩ rĩ o ũtũũro ũgĩthia gĩtũkaga gakĩgimagaraga rĩ ũtigaga kana gakagaku gũkũ ũgathiĩ ũgacoka ũgagakorwo gũkũ nĩ karĩneneha na ũgagatigagwo gũkũ ũgathiĩ ũgagakorwo kĩ o gũkũ we warĩkia maũndũ maku nĩ ũkaga kaiga moko-inĩ ma ngai na gakagitĩrwo muthenya umwe ni monire kairitu gaka kao ni karacinjia no iri gute nguo ritihithikaga na gikuyu oririe mumbi uyu nake atia mutumia murira we ni ndiui itu ti mutigaga na tukamukorwo haha no ngatha ndiramurugire ndiramurugireire ni gitu ihuria riko tondu ni thanda iramwikirire ki homatiui ũngĩkira wĩcirie rĩ tondũ gĩkũyũ ndacokire kũrĩa arutĩte anake kũgĩrĩra ũyũ mwanake ũngĩ rĩ ihu rĩrĩ rĩmire kũ nĩkĩo wĩragwo wĩ mũtumia tigana cira wa thuri na kũrĩa mathiaga nĩ mũritũ mũno ũthiragĩra hau ũguo wacokirio nĩ mũmbi we niĩ ndũkanjũri tigana gũtũra wĩciragĩria mũthuri waku nĩ arombana Asha, no mahumi ũrĩ monaga ma singles ĩcingo masiku ya airĩtu arĩa matahikĩte teingĩ mũno maihũrĩtie twana ugaga mahikĩtio nĩ ana marutagwo tokorwo twa jimi kũu nĩ tũtano tokorwo twakwa nĩ ikũmi cira ũcio ndũngĩũhota na wĩra gũkĩenda gũtũũria mũciĩ waku wĩ mũtumia macira mamwe tigana macira mamwe ta rĩu gũkũ nĩ gwathũkirio nĩ thimũ kahinda-inĩ gaka thimũ gũtindaga ũkĩoya niĩ njĩraga athuri mũthuri mũgĩ nĩ ahithaga tũindo twake tũindo twa mũndũ nĩ ahithaga na hĩndĩ ĩrĩa wonire thimũ icio na igĩkĩrwo password na andũ na nyamũ icio ciĩkĩragwo rĩ no mũndũ wonire nyamũ ici twathondekire na tũninagwo nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũgĩ witũ nĩguo tũninaga agĩkĩra password nĩgetha ũkĩhithahithage rĩu kũguo ũngĩenda mũciĩ waku ũtũre eheria macira maku na mũthuri we nyũmba yaku ĩna maũndũ maingĩ mũno ithu tũtimĩcambuire tuona ũrĩa ĩihũrĩte ndũndiru na mau ndũmenye kũrĩa ũkũiga indo na nĩgetha tũke tũrĩkie tũrĩ for today rĩ haha hena mwanake ũyũ ũyũ ndanagĩthiĩ kwĩ atumia acio akũrũ nako kairĩtu gaka gatinathiĩ kũrĩ wa baba manyitana marĩ anake mũtani na wambui na twagĩa mũciĩ no twagĩa mũciĩ na tũrĩ yaro
Kajim ajie kuona kamundu kangi na hau na ni turakiona uhoro uria ukoretwo the trend wa muthuri ugwitwo Ikonya Ikonya ngiri ciake 700 cirarirwo na thiku na thiku ngainya niguo kiria giatuma mwanake uyu athiĩ na hau kana muthuri uyu ri tondu mathiaga Friday magacoka Tuesday kana Monday how now what's your comment on that as far as rolling in the concern turekie na uhoro ucio nenda to ikoragwo ihumo muno no ndo ingimenya ni tondu wa haria tu gwanjiriirie ati mucii one gwanjagio gwanjagio kirathimo ni muciari hindi iria woya kairitu wakaiga mucii na ndukamenyete kuria kaimire tokorwo hawao ni kiria miti ni mucii uria hatari ungitokorwo ni we witagwo wa nugu micii iyo twanaigua hatari na product iyo noyo yumagira kiria we uhuana nikio uciaraga riwe we muire tu no magirirwo ni gwikira mikana ona rega na nikio wonaga hindi iria we muire tu ngiona ni kwahitana ni kwamba kwa mau waba kuma waba go pull out nigetha muthuri wa pe emenye kana uyu ni ugutuika mucii kana egutuika nyumba tondu menye itagutara acetio ni nyumba kwana ikia kuracio ni mucii nikio muire tu just pull out abobe hende hanini ureka ni gutuika muci oyo nake muiretu masemania na muthuri na mwanake maikarania maginya magia mwanake nona ru ne turauga tro encourage mudu eke maundu mama before eke ahikanetie akana maikaranetie na mudu no ru we house yo ore already arasiria in marriage ena mwana maikaranagia hamwe ni maikaraga wega but matithiete gwika maundu maria magereire what do we help and then magiro ko me guilty kana ne magiro ku you know ne magiro we ka there thabu jegegera gyo na mwaki na tokoro me mwaki ne na gikuyo ne igaga ne uitago kionoria ugo ne kuga ne beka kondo muru ugeciria ne mwega rimwe ndutacio tigoteo me goteo ne hinde ne keturatho mithia ne majie kumenya me mistake ne mema hitine no mathondeke rimu muthuri to cia jie gwiciria it high time bi gamenye muci na gikuyiga muracia imwe utatira kaburi kamutu watane bire baba wanyu watane bire muhiriga wanyu nituthi gamenye kuria mutumia wakwa oimete wathie mwakinya kuria ni mutumia ucio mwene muci ucio mwene kaire tugaka ri no ginya ri kugucia kando akwire ni thengiu ni kwe muiretu wakwa na ngai amurathime uthie tu muciare mukirie ngara na kamu kogwo hena tushigo ini hena solution au thira tushigo nini muno na heru boro inagwo ne gikuyo akaiga muiretu jomirie kurio nyina thekaga na kamwena kugu ti kindu gikenagia nyina wa muiretu ta hinda muiretu wake kuu nyina thaka chokia kwa manene moto age kenda na muno riu ona uria muthako na akegithie ri ithe nake akenaga turu ni njohi yake reka ati na hindiria wathie wainwo kuguru wathie woka kuracidio hindi bina twana ni ho muide twera go ni guita njohi ya tho na ni ho muini wa rwimbo ainire jeri akaiga jeri wa maito ni tia mwehio wega ngakwendia kindu kiritu ejeri wa maito ni tia mwehio wega ngakwendia kindu kiritu ugoka urio ngatha urioka ugoka wega thirange ngakwendia wohe mi ohoyo the ri mwehio the wina makundo kenda ngakwendia kindu kiritu nati kwesi ni hinya mundo kuikia kaine tugathirange ona ngikorwo we wi mwanake mwiretu the start ona ngikorwo mutiri mwo as kaine tugaka tigathirange na baba wao baba oe kaine tugakoga tigathirange na mamenya maita maingi ni kaine tu nginya kase kagoka nginya gwe culture sinse kaine tu ona they are still virgin ni mase kagwo kana they are still virgin but of late ne hinya muno na baba wanyu tare ngidoi ekugoka ile tugakwa gatikoragwo mundu ndari athehera mundu ahathogwo no gathirange kogwo na tare
ringe akire agitia ruracio kana athuri magikate mareka mathafuma mwire tu akwa ni mbuthi tu kathirage akire ru gikoine gikoine ni machekaga ni tondu mwire tu ruria areke ya kuguraririo areke ya kuracirio mwire tu aguraririo egwaite mudenyo ledi mia kuguraga ni tonge aguraririo tigane maundu matiganete na igera ari na kurari eh mwire tu abura ragirio egwaithe okay kaire tu gathirange wainuka uguthie kwinyesha raguo emutumiyo ria wa kuhe mwanake nye aga kuhe mwaki wa kurugagira mwanake uyu agacoka agaikara na bethi kunyanya akuhore ndogonye cienda wodogonye hindo woka nacio wohetwo uroheirwo kuria kwanyu ni cucu wanyu he kandu arakuohete rä u å yå egåkuonia kwara akuonie kå ihå ra na akuonie kwaå ra nä itara kana nä wonio kwara å rä thä wonio kå ihå ra irio wonio kwaå ra nguo nä getha å ruta igongo å ronio nä nyåkwa nyina wa mwanake tondå maitå guo ndangä rakå rä re ciugo icio ndå ngä ramå thikä rä irie no rä u wakora må tumia å ngä haha nä kä wonaga mother in law na mwarä magä rä irwo nä gå korwo ndå gå no kahinda inä gaka makoragwo metåondå na mä aria yao rä ä thiaga ä kahuana tarä andå arika rä mwe magu no kwa medugu ni getha ukamutwaragira mateta maku na hau niho wathiaga mutumio ni agako ni cuka mweru ugakorwo riri wi mwari agathia gutwari uri ria kwendi ndira kuni gukunia kwara wara ku mwari cuka mweru neyo ni thiko ya kanana mwana kero uri githi karari ni goka kwaru ni tata ni usine we andu na menyo uri ekorani magana tata gatune kärana nä å rathoni magaga tata gatune nä kä o å iguire cuka warirwo mwerå ta nguo ä yo wä kä rä te magaga tata gatune njohi ä karugwo na ä gatå mä rwo ithe wa mwanake ithe wa må irä tu ä kä rä two makara athiä akakiuga njohi ya thenge ya mä aro nä yacokio ä ta nä rorwo yahingå rwo guo rä onwo makara må thuri å cio akaigua conokete tondå kajimu kairä tu akare ndå raga ndä tä yana tiguo ndä roä agakä oya ndå rå me agagä twara kwa mwanake gå thiä gå thaitha må thuri å rä a akamwä ra ndekera na må ikare na kairä tu gaka gako no matirå ka ndå rå megakä oyå makä a mbara ä gathira kuo nä guo må thuri nä athigå thaithanä rä ra na kå rä andå mamä taga ya gå tira nyondo ä mbå ri rä a nä irakä gwä tä ra ndå rakä menyeka no rä u kä rä a he handå tå gakinya kå ringana na generation guo thiä te na mahä nda å guo mathiä te he handå mwonaga tå gakinya tå gacoka gwä ka ta å ndå iria å rä a twä kaga gä kå yå tene å cio rä kå u rä no ngai å kire harå rå kä atwä te må cemanio atwä re rä u waga gwä ka å nä tå rä gwä kaga å angä onire gatata kau njohi ekä ragwo bibi ä gagä cokio kå rä a yahingå rwo må thuri ona bibi gwä tä a kå u nä kwega aräkä ra njohi agä itaga the thuri angä må ne nä bibi rä itä ka etä ire na mwarä akiuga nä ma nä arakä rä rete kä må irä tu hingo ciothe nä pride ya ithe må irä tu akoragwo pride ya ithe no rä u nginya tha icio tå titimatå mä maratåmä ra å maithe nä mo mau maragire ciana maithe nä mo mau rä u rä nä kä o mbethe gä kå yå gä tangä nä å gå thå kie ciana ciene njohi yaku ä goka na bibi ndä ngä å ka na bibi å gä thå kagia twä ritå twarika rä a mwarä guo okorwo nä å renda bibi rä å getä a na ngai onene biå biå nä wake na rä nawe tigana na tå irä tu twene we ndaigua å horo å cio na ngwä cirio nawe mwä roreri witå wa the Moirus that was just episode 1 må thuri å yå å gwä two kanithi wagaga nä agå korwo na mbere na gå thiä na hamwe na ithuä
Dreda tomurore kamera ino na nigetha ugicigo cia cia muico. We have just started na neri ukaha maita maiki. Thank you muno mwiroreri wa the Mwiros. Nibega bitikira tunyitanire nawe turuke ruriri hamwe. Ni tondu micie ni urite ni tukwenda kumicokaniria. Na ithu tuhetwo ugine ngai agekira theini wa mitwe itu ugi muingi. Bitikira tugututhikagiriria. Na ngai wa muoyo akurathime. Tuthikagiririe bitikira tunyitanagire. Na ni tugukuruta no karuta ciana ciaku no urute andu aria anini a generation ya. Na nendo wa mundu ria rakwirora no ende kugia namba yaku no ende kumenya social media kana wewe social media ni maundu macio mothe era mwirore namba yakwa mwirore ni 0722 600 492. Ukinyenda no ngore kuria Facebook. Facebook ni ngoragwo ku mothio ine mau mama buku de takanethe wangana na TikTok ni de takokanethe wangana de digital na ona de muthuri kugo diureirwo muno ni muturire ona kuri agwetagwo IG jetagwo roka ni the wangana kugo utire kundu ta digital ni muthuri digital utote ithaniei kugo agora kiuria giothe ungiuria ni ni hetwa ugene ngai wa gucokia ciuria ciothe na turaiga no muhakaro coke mukaro. Thank you ruwe no muhakaro coke mukaro. Yes thank you guys ne to ne turake na muno muge vina bre na ku vina kwirorera session ino. We will be having these episodes za you know we are talking about successful marriages because marriages can be successful and they are successful even sometimes we don't interact with the successful people in marriage. So we have these episodes, it's another part of the Mwiros. Apart from what we do, we will have such episodes nega that kona tukimenya maundu maingi tutoi na for now ni I have learned a lot guys. This is where we get advice even if we are young, right? This is where we get advice. It's good to get advice and then today we also have games and on to the next session of games. Leta kunyita ogani rege so session yino ya games na of course we are sponsored by Dama Mobile Spares. Now of course this session tokoro tokyo studio background by our producer Jonato na nigeza idho tokoro toke participate. Yes, we showcase ratio. Ada tokona game mundu wito bona kanbi. Ego nigetha tukimenya ni atia. Haya kiuria na be mwekeza kiuria kia be ni meaning of abbreviations. Sawa ya bere ni LG imaanishaga atia? LG kiuria joy kiimaanishaga life's good. Life's good is hiyo ni yangu wamboi yako life's good LG. LG. Hello. That's good, but okay, I don't know. Tuli mungani vito. Nige ga life is good, like you are living good. Other than life's good. Life's good. I can see CPU, ile ya computer, CPU. Central processing unit. Jimmy? Neo. Mugabe. No na niye guga niyo tondu ni ni. Na jeo ndio unane ni gode tre. Ah, le mwali mwajita. Wi-Fi to bila mugani. Wi-Fi. Wi-Fi. Ola ni homa wife kana wife. Wi-Fi. Wi-Fi. Wireless. Da ke juga yo ya bere. Jimia da ibi sik. Wi-Fi. Wi-Fi. Ile to connect. Tuna tai. Perfecto. Okay, wireless whatever internet. Ne wireless fidelity. Wireless fidelity. Mama iko. Ona wewe wireless. Ai maguku. Wireless fidelity. Wow, that's a good one. I can get www. Tambien na boy. .com. .com. Mani shagati. Mani shagariri. Website. Hena website din wa WM. www.dramamobilespace. Mugani to
Onani Google hena website na hena hena world. No hati na kani WWF World Wrestling Federation. Website. La mancha. Worldwide website. Worldwide website. Ah. Ticole. IP. IP. Intelligence. God. IP. Tajena kajini. IP. background. IP. IP. IP is related to a mambo ya computer. Internet protocol. Sindio. Internet protocol. Haya. Bibi keke niki hodho muno. HRM. Tabu ya abu. HDR. HRM. HRM. Eh. Hodho. HRM. Hydro. Kan. Bibi joe ki. I know it. CEO inamaanisha executive officer, company executive officer. Oi. Waboy. CEO. Company executive officer. Hey. Company executive. Ah, mugani to ena aja. Nina ni CEO CEO. CEO manisha chief executive officer. Chief. Ko wole na eti yake? Na chief. Chivo. Haya. ATM. Ai, automated teller machine. Ah, good. Ah, money. Kasi nivo sasa. POV. Ah, na kama mazo kidi digeso kili ya muno. POV. Point of view. Eh, mamboy. Aya, URL kama sio URL. Area www. URL. Mi pass. Eh, mgani? Ni ile ya computer ile ya www. URL. Niona. Tuambie. Uniform resource locator. Uniform resource locator. Ana ndio ngea menya mbona. Okay. Aya, so let's see ni hapo domo no. Country currency. Tuabia na currency. Yes. Tuabia na mfano Kenya rene shilling. Kenya shillings. Sawa sawa. Haya, ruto die kwe India. India. Tuabia na waboy. India. Kaki bila na wachingi India. Indian. Ka Indian currency. Asha, I know it. India le. India tunatumianga dirhams. Ehe. Mamboy. Dirhams ni najua ni Arabic countries. India. India ni mgani hito? Indian rupee. Ah, nice. Exactly. Yeah, it's Indian rupee. Ah, rekada mo nyake ho do. USA. US dollars. Ah. US dollars. Maldives. Maldives, we use dollars also. Eh, waboy. Maldives, euros. Eh, magani dito? Mexico country. Asa, nerupi. Nerupi, but no, nerupi. China. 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 China, we use. Chinese dollar. Not we use. Do we? They use. They. China is Chinese dollars. What is Chinese dollars? American shillings.
Italy. Italy. Pounds. Italy ni euros. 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 Italiano ni euros. Zenye wana kujanga na zi post. Ni euros. Ni Italy. Ni euro. Ni euro. Ah, hindi yako liyeli. No, euro. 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 Ni euro. Euro. And the euro. Yes. Turkey. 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 Use pounds. Oi. Mugani mito. Agati kwa mwago la agu. Gane taki. Jukule Turkish dollar. Yate Turkish dollar. Oh, me dikmi dollars. Asa. Lira. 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 L-I-R-A. Tikwa tawa la agu. Pakistan. Pakistan. Kula mshere uma. Pakistan. Mauda ga rupi. One boy? Yeah, I think they're okay. Boy. Pakistan. I think I know. The Pakistan. The rupee. Yeah. The rupee. Nigeria. Naijo. Nigeria tunatumianga naira. Ti naira. Tulia kiomuzi. Ah, sasa hizo ndio currency. Naira. Ah, wapi? Naira. Mgeni to? Davi ukumuzi. Sawa, ni naira. Haya. Japan. Japan the yen. Ogora guage. Ogora guage. Eh, wapi? Wapi ana zaidi? Yu nyanya. Ah, ni wafata. Tatike igere Egypt. Egypt huko Misri. Misri wanatumianga dollar. Ehe, tuli kwe muga ni ito tano kahewa boy. Waboy ni wewode ita. Pounds. Ah, yugu waboy ni anji ita. Pounds. Misri wawoda gira pounds. Wawoda gira pounds, ele atari misri ita. Kama ushoye kene mwogo fatamuli wade. Canada. Canada they use dollars. Ehe. Yes. Dollars. Ehe. Pounds. Pounds. Haya, ni in between pounds and dollar. Ya mwisho? Euros. Dollar. Ati? Sure? Ati between? Pound and dollar. Pound and dollar. One of them, Canada. Pounds. You sure? Yes, pounds. Uko sure? My Canada people, you know, we are coming there next year, so we do pounds. Sasa, one boy, last one? Pounds. Pounds and a dollar? Pounds. Sasa, mugani ito pounds and a dollar? Pounds. That was the last question. Thank you so much. We're ready to be to the Moiros or more the two man of the we talk and the Wanganga. Yes, talk about Kerry Horoa. We two Horoa machine together to Menya to Meteha, Naturoleta, Todo, Mudogua, Kugire. Direction is more important than speed. Come on, I told you that I'm going to do you. Nagada Dina Bena to Kiwa, Nakira to Runigi, Mogi, Nemutari. Thank you so much. Until next time, where are to roll and another subscribe. Make sure you subscribe. Where are to roll and Notification bell. Notification bell. Make sure you know how to get a cow and get a Kiona or Hideo to upload content. Ito, yes, Okarawoki Miona. And thank you, Mono, our gold sponsor, Mono with Dam Wamwa Will Spares. Thank you so much. No, Kurawina or do they all get a Tunita today? Nabaitoha Hadi, na our Gmail is here. Thank you, Mono, to our producer, Mono with Jonato. Yes, na our co producer, Mono with Joel. We don't take you for granted, we really appreciate. Yes, we are the Moiros, and you always say it's by the grace and marriage. Wow, and marriage is wow. Until next time, God bless you.